Inoro thaa ithatũ kuna borithi mendaga kũnja kĩa hinya arĩa city mortuary ngĩora ndirega mũciĩ koretwo ngĩkoma kwene kũndũ ndĩhithĩte rĩu mũthĩ twatwara borithi tugatĩrĩ handũ mũthiĩ mũtũgere ngero mwatwoe na hitho-rĩ reke twĩrehe mũthenya tũkĩonaga tumurie nĩkĩ mũratwethera. Boniface Mwangi hamwe na angĩ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ kũhũngwo mahũri nĩ DCI ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya future ya Wakenya. Sisi wadogo iko at risk kwa sababu wale tumewaweka pale, wale waliwapigia kura wameenda pale, zile vitu walikuwa nasema kwa campaign trail wamegeuka yote. Kenya arĩa maikaraga mũciĩ wa Washington DC America kũrũrũngana onao makimenereria watho wa kĩgĩna. Thitango cia kwamũkĩra mahaki nĩguo kũhĩtũkia mawatho bunge-inĩ kũhaka abunge gĩcoro. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũrarongoreria gĩkundi kĩa arutani atumia arĩa mokĩte hamwe na kũigithia thutha wa gũthiĩ ritaya. Hada thaa ithatũ kererere nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ karibu sana thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ. Nĩ matanya makwa tarĩ hothe mũratwĩra mũrĩ thayũ tago Michael Njenga mũthenya njuga nĩ thayũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Kahinda tarĩ kũnene tũkorwo tũkinyatĩranĩra na mũgeni witũ na Muthoni Ouko tũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũkĩanjĩrĩria ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Hada nĩ mekinyĩtie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa DCI nĩguo kũhũngwo mahũri marĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Willy Mutunga makimenereria matua ma thirikari ma gũikia arũrũngani ngono na angĩ magakorwo nginya makĩaga. Ikwa wa Mboci niwe ũrahingũra mohoro maitũ ma thaa ithatũ na riboti o makĩria. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ Jumatatũ o nĩguo barabara ya Kiambu ĩkũhanaga. Maabitha a borithi mehumbĩte na gwĩkunĩka maũthiũ mao nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mekwendaga gwĩkinya wabici-inĩ ici cia DCI iria irĩ barabara-inĩ ĩno. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa thita nĩguo ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Hada mekinyirie wabici-inĩ ici gũkũ makimenereria thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ na kũmahitha ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kuna borithi mendaga kũnja kĩa hinya arĩa city mortuary ngĩora ndirega mũciĩ koretwo ngĩkoma kwene kũndũ ndĩhithĩte rĩu mũthĩ twatwara borithi tugatĩrĩ handũ mũthiĩ mũtũgere ngero mwatwoe na hitho-rĩ reke twĩrehe mũthenya tũkĩonaga tumurie nĩkĩ mũratwethera. We're not afraid of being arrested. We're not even afraid of dying for our country. We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. There's video spreading around of how people are being kidnapped. Why are we so comfortable with this? I am so shaken with what's going on. Mwena wake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Willy Mutunga agĩũkĩrĩra maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na anene ao nĩkĩrĩ ugĩte makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ na magoti maritũ, oho arũrũngani magĩikio ngono mahinda kwa mahinda. Abductions are unconstitutional. Right? The police are supposed to comply with human rights and so forth. And we don't even have enough hospitals, we don't have enough libraries, we don't have enough schools. He's wasting our money. Tunataka aachiliwe haraka iwezekanavyo kwa sababu kila mtu ana haki ya kuandamana. Hiyo ni haki ya katiba. Kwa hivyo hatufai kutishiwa ama vijana hawafai kutishiwa kwa sababu ya kutekeleza haki zao. Kũringana na mawakiri marĩa megwĩkinyĩtie maugĩte matigũtigithĩria gũtetera a Kenya arĩa ahinyĩrĩrie nĩ watho ũyũ oro ũndũ ũmwe na arĩa ihoto ciao ciagararĩtwo hatarĩ marĩhi. Mũndũ a protest within watho mũthigari akonera kũnyita mũndũ amũnyite akĩhũthĩra watho ũrĩa wĩho no ti kũhũthĩra fujo kana kuoya andũ maramoya mysteriously magathiĩ makama abduct. Ũguo nĩguo tũraregana naguo.
kuma cikaro-inĩ cia DCI Kiambu, aya ana maroririo ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area kuria marekereirio hatari thitango. Puta sisi watatu walituita persons of interest, yani ni watu ambao wanataka kuwapata, na wakasema kwamba tufike hapa ili tuweze kurekodi statement ya yale mambo ambayo tunayafanya. Lakini katikati ya kurekodi hizo statement wakaja wakatuambia kwamba tuko huru. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba yale wanayoyafanya ni kujaribu kushika watu, kuwatisha kama wale wengine ambao wameachiliwa. Ona thengia wa aya atatu guthiururukio ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi mathiĩte na mbere na kũrũmakĩni na kuga matieteanĩria mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa ihoya rĩao rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna rĩrĩiguĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugithie na mbere, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ ahete mũkana arĩa marĩ na mũbango wa gũtabania mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna, akiuga no mũhaka marũmĩrĩre mawatho ta ũrĩa gatiba yugĩte. Kindiki augĩte mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana, ĩndĩ ndakahotomie wĩyathi wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki aririkanĩtie arĩa marĩ na mũbango wa kũrũrũngana makimenereria watho wa kĩgĩna, mawatho na mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩirwo kũthingatia kũringana na watho wa gatiba. Tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Uhuru wao wa kujieleza uko katika katiba. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda ili wajieleze, waandamane na vile vile wafanye chochote ambacho wanaweza kufanya, ikiwemo kupeleka matakwa yao katika ofisi ama mahali ambazo wangetaka kusikizwa. Kindiki ogete ni kiboto kia mundu wothe kururungana, indi ndakagarare wiyathi wa mundu ũrĩa ũngĩ. Katiba ya Kenya inakubalia mtu yoyote kufanya maandamano ya amani bila kujihami. Lakini katiba hiyo hiyo imesema kwamba wakati mtu yoyote anafurahia haki hii ya kibinadamu ambayo iko katika katiba, ni lazima aheshimu haki za wale watu wengine ambao labda hawahusiki na mambo ambayo anafanya. Ona gũkĩrĩ ũguo, arũrũngani nĩ mabeto mũkana wa kũthũkangia indo cia mũingĩ, kũthiĩ wabici-inĩ cia thirikari cia ũtungata kũrĩ mũingĩ, gũkuua matharaita na kwagagia arĩa matetainio na mũrũrũngano. Minister ya kiuga maobitha a ũgitĩri magakorwo maitho gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. Vile vile wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya, na vile vile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaowaelekeza. Maya mokĩte rĩrĩa andũ ethĩ arĩa marananio Gen Z matanyĩte gũtabania mũrũrũngano kwambĩrĩria mũthenya wa Jumaine makimenereria watho wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Tugithie na mbere, atongoria a andu ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro na Ikuru na arĩa marakuruhanio na njama ya gũthagania mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna mũthĩ wa kerĩ matinda makĩhũngwo mahũri cikaro-inĩ cia maabitha a DCI kũrĩa Moro. Mbeũ njĩthĩ aya metĩtwo gĩikaro-inĩ kĩu makĩendwo matarĩrie ciĩgiĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtheremio nenda-inĩ atĩ mũrũrũngano ũcio wa gũkwerekerio mũciĩ kwa mũmbunge
mbunge wa gicigo kiu Kuria Kimani uria noe muikariri gite wa kamite ya bunge egie kigina. Mwandiki witu Sam Chuguna ari no horo cio makiria. Wabici-inĩ cia maabitha uthuthuria rũhonge-inĩ rwa borithi DCI mwena wa Moro nĩkuo mbeũ njĩthĩ ana na arĩa marekuĩrwo gũthagania mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna mekinyĩtie maumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa aikari mwena ũyũ. Na kwa makiria ya mathaa matandatũ anaya matinda makĩhũngwo mahuri makĩendwo gũtarĩria ciĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩirio mũthĩ wa kerĩ wa kũregana na watho wa kĩgĩna taũni-inĩ ya Moro. Turacamonirwo ira na turerwo nĩ ithuĩ turabanga maandamano of which ngeuria maandamano kubanga kari uru na constitution-inĩ. Tukiuria ũhoro wa maandamano marĩa mabangĩtwo ũmane atĩ katiba nĩ ihete andũ a Kenya opportunity kana hinya ũcio wa kwandamana na kuga kĩrĩa mũndũ atakwenda. Itanya rĩa maabitha a ũtuĩria riuma gũtaũkwo igũrũ rĩgiĩ mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio wa rũrũngani gũkĩerekeria mateta mao nginyagia mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Ndenda kũmwĩra wĩra wa ma andũ a Moro gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthũkia indo cianyu, gũtirĩ mũndũ ũrenda kwenja bara kana kũmunya reri. Ithuĩ tũroka our grievances twenda gũka tumwire finance bill ino ndire mundu irateithia ni gutuhinyiriria na ni gutunina na nikio nginya ngwira mũmbunge witũ haria hothe ari aramihetũkira na rauga yes ni tondu we niwe wina otha ici no ingiuga atiriri mũmbunge witũ haha uthiete riu kuhura kura riu yaku rucio kungiotekana uhure no arucio magakorwo mathayo gutire kindi kia mundu gikaiwo gutire muci wa mundu ugathio na andu othe amikawa na matuka makahingura rucio niguo maandamane to ni right yao katiba. Ona kuri uguo makinyĩrĩirie matiraguoyohio itanya-inĩ rĩa kũregana na watho ũyũ makĩenda mũmbunge wa Moro kwaga gũgaikia kura ya kũnyita mbaru ndereti ĩyo. Na twĩre mheshimiwa Kuria Kimani athi kũrĩa bunge athi avoti no na tondũ nĩtũramenya rĩngĩ no aremererwo gũkĩvoti no rĩ amenye avoti yes ni agatũkora gũkũ 2027 tutikogora guoya katiba nĩ tuhete hinya ũcio na niĩ njuge nĩ tukaumĩra na nĩ tukahakikisha atĩ maũndũ mothe marĩa magekwo nĩ magakorwo very peaceful na hatirĩ biacara ya mũndũ ĩkona thĩna kana mũndũ o wothe. Anaya marekereirio hatarĩ mũigana oro wothe kuma cikaro-inĩ ici cia DCI. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngatho nyingĩ mũno Sam. Mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kuma na watho wa kĩgĩna. Akenya arĩa maikaraga Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika onao matitigĩtwo na thutha makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia overall wa Kenya Amerika kuonania marakara mao. Itanya rĩa thirikari nĩ kũngania magoti makĩria kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna ona gũtuĩka mũingĩ ũrauga mũrigo wa magoti nĩ ũkĩrĩte gĩthimi. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika nja ya ofici cia ũbarũthi wa Kenya. Akenya arĩa maikaraga mũciĩ ũcio makenyitanĩra na aru nao gũkũ Kenya kũmenereria thirikari nĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa marĩ bunge. Arĩa maikaraga gũkũ nao makuĩte mabandĩko mandĩkĩtwo ndũmĩrĩri ironania kwaga kũiganĩra kwao makiuga thirikari ndĩrĩ na tha. The things that I would like to be removed from the bill is the taxation on sanitary pads. As women, it's not a choice to have menstrual cycles. Diapers for children, it's a need, it's not a want. Future ya Wakenya, sisi wadogo, iko at risk. Kwa sababu wale tumewaweka pale, wale waliwapigia kura, wameenda pale, zile vitu walikuwa nasema kwa campaign trail, wamegeuka yote. Ari mwena wa Nyahururu muthenya wa kiumia tariki 23 President Ruto araugire thirikari nĩ iguĩte mwario wa andũ ethĩ na nĩ iharairie kwaranĩria nao no maugĩte matirenda mĩario kĩrĩa marenda nĩ watho wa kĩgĩna ũrĩ wothe ũikio nja. He's calling us for dialogue. We are not dialoguing with anyone. We have already said what we want. First of all, reject the finance bill. Secondly, we want to see corruption done with. Umwe wa andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Maina Kĩai agĩcora mbica ya ũrĩa mĩrũrũngano ya tene yahanaga gũtanagia wĩyathi ta ũrĩa kũrĩ rĩu. The very first demonstration hapa kwa Kenya Embassy ilikuwa na mimi. Tulianzia hapa 1990 after Sabasaba watu wakipigwa wakiuawa. After they were killed we said no, we cannot stand here as people in diaspora tunyamaze. Tukaja hapa tukafanya demonstration. Nimwambia kitu kimoja, those days the amount of fear was so real. Watu walikuja na paper bags kwa vichwa yao,
wasionekane. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho nyingĩ mũno Mũriũki. O rĩngĩ Akenya matigĩtwo na gĩconoko gĩa gĩconoko kĩrĩa mahakĩtwo nĩ ambunge ao arĩa kumbũkĩte atĩ magũkorwo mahetwo mahaki ma ciringi mirioni 2 o mũndũ ũgaikĩria kura watho wa kĩgĩna. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri niwe umbũrĩte gĩconoko gĩkĩ akĩheana itũmi ciake cia kwaga kwĩhanda na watho ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ arĩ owe mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba na mũrunawe wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji arĩa mareganĩte na watho ũyũ kiumia kĩhĩtũku. Torĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria rĩrĩ tirita rĩa mbere ambunge makoretwo maratemanĩrio thitango cia kwamũkĩra mahaki nĩguo mathigane arĩa mamahũrĩire kura, tondũ na hau kabere manerwo maheagwo mahaki nginya cioro-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki ũrĩa mathukĩirwo nĩ watho wa kũnyabara thirikari, gũthondeka mawatho na kũrũgamĩrĩra Akenya, ambunge maiyũkagia rĩtwa rĩa atĩ kũmaingĩra ofici-inĩ ĩno tondũ ũrĩa watho ũkoragwo ũtũgĩrĩtie ofici ciao, ĩndĩ o rĩngĩ matemanĩirio thitango cia gũcambicũra ũtĩĩku ũyũ na njĩra ya kwamũkĩra mahaki, gũthigana wendi wa Akenya arĩa mamathurire ndereti-inĩ ya mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Nĩ tondũ nĩ tweteirwo mbia, nĩ mũrona mbeca irakuo na makonia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũkĩrwo kura yothe ĩrĩa ĩraikia yes nĩ kaheo mirioni 2. Ngĩũria mirioni 2 ikũrutwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ũhoro wa gũthiaga State House gũikara thĩ kwĩrwo ũrĩa tũgwĩka, ũcio nĩ ũhoro tũgũtiga. Na nyine ndegire gũthiĩ na ndigathiĩ rĩngĩ gũthiĩ kũbangwo maũndũ ma mbunge kũrĩa State House, tondũ katiba kĩoigĩte atĩrĩrĩ, mbunge mwanya, judiciary mwanya, na presidency kana executive mwanya. Mahaki maya marerĩkana mokire thutha wa mũcemanio ũrĩa watabanĩirio thingira-inĩ wa iregi wa ambunge arĩa mathurĩtwo na ciama cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ President William Ruto, ona gũtuĩka mũmbunge wa Juja ndaumũkanĩtie kana marutirwo nĩ thirikari kana honge cia kuma nja wa bũrũri iria ciratindĩkĩrĩria magoti mamwe marĩa me mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna. Kiumia kĩhĩtũku mendekithia maya maikĩirio kura nĩguo mahĩtũke ithomo rĩa kerĩ nĩ ambunge 205. Ũguo nĩ kuga atĩ kwahotekeka mũruti wa mahaki maya arutire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 410 angĩkorwo ambunge othe mamũkagĩra mbeca ciganaine. No kumana na ndũmĩrĩri cia grupu ya WhatsApp ya ambunge ĩrĩa tuonetio nĩ mũmbunge ũmwe, kwahotekeka he arĩa makungirio wara na handũ ha kũheo ciringi mirioni 2 maheirwo nginya 100,000 na maramenyire mũthako ũrĩa mathakĩirwo. Koimbũri aumũkania ithabu rĩa mũbango wa mahaki maya. Ndũmĩrĩri-inĩ ici cia grupu ya WhatsApp arĩa mamũkĩrire mbeca nini makoretwo magĩthingĩrĩria maihũrĩrio kĩrĩa macehũrĩirwo. Nĩ mahĩtia mũno kũigua ũguo, tũraigua atĩ ambunge nĩ maraheo mbeca atĩ nĩgetha mahĩtũkie finance bill, na nĩ ithuĩ twamathurire, nĩ ithuĩ twamatũmire mbunge, nĩ ithuĩ tũkĩrire tene. Angĩkorwo ndeto icio nĩ ciama nĩ cigũkorwo na mũthingi mwega wa ndeto icio nĩ tũngĩkorwo igĩtũrakaria mũno twĩta Akenya, tondũ kũu nĩ ta kwendia bũrũri. Rĩrĩ tirita rĩa mbere ambunge maratemanĩrio thitango cia kũngania mahaki gũthigana Akenya arĩa mamathurĩte, na hau kabere manerwo nĩ mamũkagĩra mahaki cioro-inĩ cia mbunge ma mbeca cia igoto ũkĩringithania na mĩcara ĩrĩa mamũkagĩra. Cioro iria ciakuruhanagio na waganu ũyũ mbunge-inĩ nĩ ciahingirwo, no nginyagia ũmũthĩ cikoragwo cikuĩte rũgano rwa gĩconoko gĩkĩ. Make sure that your member of parliament tomorrow comes to defend your rights and does not take orders from a different office elsewhere. You are the bosses, you are the people who elected us, you are the ones who will decide the future of this nation. Na ithuĩ tũuga tũmana andũ makamuthangana ndia, ithuĩ tũtiana tũmana finance bill ĩthiĩ bĩtũkue, ithuĩ tũngĩroririo tũmbunge ĩyo mũngĩthura yes kana no? Ate mũngĩthura yes kana no? Mwera Gacaria kathure yes kana no? Hatarĩ nganja watho mwerũ wa kĩgĩna wahĩtũkio wĩkĩtwo mogarũrũku kana ũtekĩtwo ũkũritũhia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ĩkũritũhĩra andũ aingĩ. Nĩkĩo Akenya
marehoka ati angikorwo umburi wa koimburi ni undu wa kwitikio abunge ao ni mekunyihanyihia ukoroku wao rita riri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Nayo mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marũrũnganĩte magĩtetia ikinya rĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũmbunge-inĩ ya bũrũri Charity Kathambi kũrĩa agĩthiĩ na mbere kũnyita mbaru ndereti ya kĩgĩna, makiuga atacũkĩtie ikinya rĩrĩa rĩrĩ mũgarũ na wendo wao. Mũndũ ũhingĩrĩte kana mũingĩ ũkorirwo ũkĩhinga barabara ya kuma Njoro gũthiĩ mwena wa Mount Narok makienda mũmbunge ũyũ gũkagũithia ndereti ĩno ithomo-inĩ rĩayo rĩa kerĩ. Robert wa Maina nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ aya wanjĩrĩirie taũni-inĩ ya Njoro kũrĩa gũcokeirwo nĩ ikinya rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gũikia kura ya kũhĩtũkia ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa aikari aya maugĩte nĩ kũmakomeria mũrigo mũritũ wa magoti wona yekĩrwo kĩrore gũtuĩka watho. No mothe twĩ haha nĩgetha tũmwĩre atĩrĩrĩ, ndawa yake ĩho na ithuĩ ta Gen Z nĩtũregete gũcagũraga atongoria magacoka makinya kũrĩa makagũrwo, na twenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twamũcagũrire nĩkĩo twĩ haha na rĩu nĩtũramũbuta wĩra. Angĩkorwo nĩ arenda mũndũ ũgwĩtwo Ruto akorwo nĩwe mũnene wake, nĩ agĩtigana na gĩkĩ gĩa gũthurwo nĩ andũ a Njoro athiĩ akaappointwo nĩ Ruto. But as long as we elected nĩ andũ a Njoro, no nginya ũkorwo wĩ accountable kũrĩ andũ a Njoro. Tukimwĩra athiĩ auge ũrĩa andũ a Njoro marauga, na andũ a Njoro maugire matikwenda finance bill nĩ tondũ so far ĩrĩa ĩho ya 2023 nĩ mahinyĩrĩirie enough ĩkamatua thĩni. Rĩu magĩcoka mongerere mawatho macoke matuongerere magoti mangĩ gũgũikara atĩa. Njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, andũ a Njoro matiumĩte milioni 2, tũtirĩ araithi ũguo aratuoya. Mũingĩ ũyũ ũrutĩte mahĩtia ikinya rĩa mbunge kũriganĩrwo nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ, na handũ-inĩ ha ũguo makarũmĩrĩra mwerekera wa kĩama na thirikari. Rĩu marendekithia arĩa maranyita mbaru ndereti ĩyo ya watho gũtiganĩria iturwa ciao, kuona matigana kuonania gũtũgĩria mũgambo wa mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Nĩtumerire tũregane na this financial bill nĩ tondũ nĩ ratũhinyĩrĩria. Gĩtũmi nĩ gũkorwo nĩ rĩrĩ, nĩ ratũhinyĩrĩria kama sisi wana youth, inatufinya kabisa na nĩ tũraumia. Imagine akongerera nginya kĩndũ gĩgwĩtwo padi cia airĩtu, nginya diaper cia ciana. Ũguo nĩ ũru. Mũmbunge witũ tũrauga nĩ atũirĩte na nĩkĩo twaumĩra tũrĩ othe twauga enough is enough. Okorwo arĩiguaga Ruto aikare Nairobi, tondũ tũmwĩrire ũkerĩria andũ nĩ aregire, nĩ ehithire, nĩ agũtwĩra kũrĩa twaneo milioni aratwarire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Robert, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Atumia aya nĩ gĩkundi kĩa atumia angĩ rungu rwa gĩkundi gĩa Kĩrungu ya Women Development Company Limited arĩa mokire hamwe mĩaka-inĩ ya 90 marĩ na muoroto wa kwĩgacĩrithia. Meyũmbire gĩkundi thutha wa thirikari hĩndĩ ĩyo kwanĩrĩra mũbango wa gũteithĩrĩria ikundi cia atumia na makĩheo ciringi 30,000 iria ihinda-inĩ rĩrĩ iciarĩte cukuru wa mũthingi mwena wa Kĩrũgũya. Kĩrĩa twambĩrĩirie nakĩo tu cukuru, twambĩrĩirie na merry-go-round loan scheme. Ombo ici tukakombethania ithuĩ enyewe from one ũrĩa ũrenda aka-apply na tukathondeka form, so ukasainiwa nĩ the other members, twambĩrĩria gũkombethania mbeca icio at 10% per month, so ciambĩrĩria gũciarana kahora kahora. Ũnyitanĩri wao wa ihinda iraya ũkoretwo na gĩthomo kĩnene gĩa kũigithia kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo, makĩria kũrĩ atumia arĩa makoragwo meyũmbĩte ikundi-inĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tũnini ũcoke twĩngĩ ũige bũrarĩ-inĩ ndĩ na wahota gwĩka maũndũ manene mũno, tondũ vinya ũrĩa Ngai akũvete no ta ũrĩa ahete mũndũrũme. Tondũ rĩu ũkora mbeca icio nĩ twagayanire, mũndũ awe 1,000 ona ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩaka nacio, ona ũkona ndũngĩkinya mũciĩ nacio,
nĩ kũgũra tũthũkũma kanyama mũkarĩkia. No rĩu ara twacikirire nĩ tuonete umithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ as individuals na kũrĩ society. Wendo wao wa kothia urutani nĩguo tũmĩte mahĩmbĩrie wĩra wa ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ na moko merĩ na makĩria kũhũthĩra ithenya rĩu gũcenjia mĩtũrĩre ya ciana. Tumeraga twambĩrĩrie kuma vandu very low na nĩ mũrona ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Rĩu maroria ũrĩa tũreka makona kweri ona no mahote. Rĩu makũraga makĩtwandimayaga. Mwarimũ wa kawaida akiona mwana wake athiĩte wega ũrĩa athomithirie aiguaga wega mũno. Ithuĩ tondũ mwarimũ, I think mwarimũ no ithuĩ twendaga andũ matũkĩre. Kũndũ gũkũ kũngĩ kũrutagwo wĩra wonaga boss arenda mũndũ aikare o hau. No mwarimũ endaga mwana ũcio athiĩ atuĩke nithi kĩrĩa kĩothe angĩtuĩka. Rĩu nĩ twencourageaga mwana wa kairĩtu athome na agĩe na maratathi nĩgetha agacompete favorably na mwana wa kahĩĩ. Na matikegue me intimidated tondu brain nĩ twaheirwo na ũrĩa Ngai agaĩre mwanake noguo agaĩre mũirĩtu. Koguo amĩhũthĩra ta kũigua intimidated. Rũgano rwao marauga nĩ rwa gũtharia meciria mati atumia nĩ thũ tondu o marĩ gĩkundi-inĩ kĩa atumia nĩ monete maciaro ma ũnyitanĩri. Ngai nĩ atũhete capacity ya kũruta wĩra mwega right from the home to the society. Tondu ũngĩrora society maundu maingi ara mathiaga na mbere kaingĩ especially kũrĩa kũrenda kũnyitanwo nĩ atumia. Arume gĩcia matirĩ mahota kũnyitana no atumia nĩ manyitanaga mũno na mageka maundu manene mehokete Ngai matekũmenana. Mĩaka ĩyo twaruta wĩra ũyũ hamwe kuma 1998 nĩ ũrona we nĩ mĩaka mĩingĩ. Ona andũ ũguo nĩ mamakaga atĩ tũtirĩ twakorobana na tũrĩkania na ũhoro ũrĩkũ ũyũ. Mĩaka ĩyo yothe tũtwaranĩte ũguo nĩ tuonete kweri mũtumia akabanga gwĩka ũndũ nekĩre ngoro yake ho no nginya wa accomplish. Koguo ngera atumia makoragwo makĩenda kũnyitana no wage capacity ya gwaka kĩmwako ta gĩkĩ wĩ wiki no mwanyitana andũ erĩ atatũ atumia no mũtware wĩra wanyu kũnena mũtukethukire mũgambo ũrĩa ũrerwo atumia matiendanĩte tondu we niwe nani gwende na wonyende na tumenye Ngai gatagatĩ gũtirĩ kũndũ tũtangĩthiĩ. Kwĩhokana nĩ kwa mũthingi wao na nĩkĩo gatagatĩ ka atumia 28 ana mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya cukuru mũrigo ũrĩa marauga maukuaga merutĩire tondu nĩ moĩ matanya mao ma thutha-inĩ nĩ manene. Nĩ mathurire ithuĩ ana tukorwo nĩ ithuĩ tũrakorwo on the ground tukaria na management na arimu and so on na rĩrĩa matũheire power ĩyo na magĩtwĩtĩkia tutiama disappoint tondu matũhe that power nĩ twageririe gwĩka ũrĩa tũkũhota ku exploit our potential. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kurari na gikeno na nduhio itũra-inĩ rĩa Gathũthĩ-inĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa endwa erĩ Waweru Nyamu Gatimu na mwendwa wake Caroline Wanjiko wa Mbugo gũkorwo makĩnyitithanio ũhiki-inĩ ũrĩa ũragemetio na njĩra ya mwanya. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩtara mũhiki na mũhikania bata wa gũkorwo na kĩhiko kĩrũmu kĩna wendo mahinda-inĩ mothe. Buni wa Thuku niwe ũratarĩria. Nima wendo wiragwo wi cama na ici nĩ ciugo iria ikinyanĩire hĩndĩ ya kũnyitithanio kwa endwa erĩ Waweru Nyamu Gatimu na mwendwa wake Caroline Wanjiko wa Mbugo itũra-inĩ rĩa Gathũthĩ-inĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na kumana na nyĩmbo iria iringithĩtio igongona-inĩ rĩrĩ kuma mũhiki akĩgĩrwo mũciĩ-inĩ kwao o nginyagia kanitha-inĩ arĩ kĩonereria kĩa ũhiki ũnyoteirwo nĩ aingĩ. Gũkũ kanitha-inĩ mũhiki na mũhikania makinyĩte mathaa-inĩ ma 4:30 igongona rĩkĩanjĩrĩria na kĩgoco mũndũ akĩnyitĩra mwena wake.
narĩo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩetereirwo mũno rĩgakinyanĩra rĩa mũhiki na mũhikania makohithanio na gũtuĩka kĩndũ kĩmwe. I give you this ring. It's a symbol of our marriage. It's a symbol of our marriage. The love of God. The love of God. I shall love you. I shall love you. And honor you. And honor you. With all that. Na thutha wa igongona rĩrĩa erĩ mamũkĩrĩte motaro gũkũ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ akĩmera bata wa kwenjera wendo, kũgĩa na ũrũmwe na gũkinanĩrĩria kĩhiko-inĩ. Where you are going to go after this? I hope you are understanding what I'm saying. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Law Media Services Gathoni Macharia akĩra andũ aya erĩ gũtũũria wendo na wa bata makĩria nĩ mende Ngai. And we were with you, Caroline and Waweru, on that day. And one of the aunties decided to read about the good wife in the Bible. And everything that was said was about she does. She does. She does. What does that mean? A good wife must be a hard-working wife. Waweru, you have found her. All the best in life. Always know we are there for you. We will also make a point of sharing the word of God with you. Be blessed and take care. Love each other. It's beautiful. Love is beautiful. Marriage is beautiful. Never be cheated. It's sweet. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Amerika Robinson Njerũ wa Gĩthae, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Law Media Services Michael Gĩthae, na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico. Teka ũrĩa kĩnjĩra ikono yake takoro mwanake wake no akabikania Kenya atĩ kĩriko kĩngorwo ikono yake kĩnene mũno. Na can God works in mysterious ways. So what can happen? Kogu ngwĩciria maboya make nĩ makinyu. So Carol, mine is just to wish you happiness in your marriage with Waweru, to welcome you to the family of Timu. Roses are red, my love, violets are blue. Sugar is sweet, my love, but not as sweet as you. Uwe ukimwimbia hiyo na yeye anaona ni hata ni anashida sukari na honey. Me, I'm just wishing you well. Okay. You are in the Gatimu's family, but we are your uncles, some are your grandfathers and parents. Please, we welcome you. And especially, in Gidai's family, you are welcome. And Waweru, learn to tell Carol, sorry, even when you have done nothing. That is how you will get to 28 years like me. Sometimes I say sorry for next week, even whatever I'll have not have done next week, I'm sorry. Then say sorry. I'm sorry. Onayo family ya Caroline ĩkĩmũtara na kũmũgathĩrĩria ta mũtumia wĩ bata na wĩ kĩo. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhoya Ngai nĩgetha ũmenye mũthuri ũcio waku endaga atĩa. Wona warĩkia kũmenya ũrĩa endaga ũmũige ũguo endaga. Today, Carol, you have a hedge around you. Nobody can touch you now. Make your marriage a marriage whereby prayer will be the first thing and you will sail through. Do not leave God behind as you get married. Hata mkiangalia Carol ni mtu amekaa katika Yesu kwa miaka mingi sana, na I know without any doubt, Bwana asifiwe, Carol is
a wife of a good character. Bwana asifiwe. Muhiki na muhikania maragia na mweke wa kugayana na kugaira ageni ao irio cia mucie na iria cia mbere ari keki ino ya uhiki igongona ria ritirihetwo na ngemi na andu hiu. My highest moment was when I was walking into the church because it's a promise I made to God. I asked God, I prayed. But I know it's not because of I prayed, but it's because of his faithfulness. He heard my prayers because of his grace. The best moment? Oh, kissing my bride. Kissing my bride. Fantastic. I felt amazing. And, you know, I just have to just give all glory to God. God made it possible. Handu-ini ha Inooro TV. Kuma kaunti-ini ya Kirinyaga. Njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho nyingĩ mũno Boni wa Thuku na tũkamendithĩria maũndũ mega kĩhiko-inĩ kĩao. Kaunti-inĩ ya Embu, mũrutwo ũmwe Brian Nyaga kuma kaunti ya Embu niwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Shikisha mamili akĩinũkia ciringi 250. Mũrutwo ũyũ nĩ acokeirie gĩũthi gĩkĩ ngatho akiuga mbeca-inĩ ici nĩ ikũmũteithĩrĩria mũno nĩguo kũnyita itemi gĩũthi-inĩ gĩkĩ ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku mutambo-inĩ wa Shabiki na uthe kuria ukuhotana kohota ukorwo we mushidi muhotani munene agakorwo agitugwo na ciringi milioni 1 kiheo kia o kiumia kiri 250 na ciringi 50 oro muthenya. Nilipata hii habari ya kushinda, nilikuwa huko nyumbani na bradhangu na madhangu. Tulikuwa tu tumechill, so mimi nikaona message asubuhi, nikaona message kwa simu ya nimeshinda hii pesa. Nilikuwa kwanza nimeshtuka, nikaonyesha bro yangu na madhangu wakakataa kuamini, but baadaye tukapigiwa simu, nikaambiwa kwamba nimeshinda hii pesa na niko very happy. Hii pesa itanisaidia kulipa fee. Nilikuwa napanga kwenda shule, so itanisaidia kulipa fee yangu, na nikienda shule at least nitafurahia. Shabiki itakuwa imenisaidia, na Shabiki inaweza, na Shabiki ni real deal. Nakitogira mathako-inĩ rĩu rĩrĩa kũrĩa kambuni ya CFAO Mobility Kenya nĩ yanĩrĩire kũheana ũteithio wa ngari 6 gatagatĩ-inĩ gacio bathi 2 iria timu cia Kenya ikũhũthĩra kũgenda bũrũri-inĩ wa Faraja hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Olympics iria iranjia mweri ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũruta ũteithio ũyũ, director mũnene wa kambuni ya CFAO Mobility Kenya augĩte nĩ meharĩirie kũhũra njeki mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Olympics ya Kenya Paul Tergat nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa kambuni ĩno agĩikia rĩtana kambuni ingĩ cikorwo cikinya makinya o ta maya. 6 vehicles in total, which are 2 buses, which are 37-seater. We've got 2 Toyotas, 1 VW, 1 Suzuki, and that is really what I was actually talking about. Is we are a multi-brand company, and we are able to meet all the needs of the Olympic team and of the individual customers that we have. From our end, we want to make sure that this Olympics will be like no any other Olympics that we have been participated before. I think from the athlete side, they know that we have all done everything. So we want to make sure that with the support that you have come, we are truly an honor for us that we appreciate this partnership. And as you have said, that we are not only maybe for this year, maybe for the other years maybe to come, this partnership will not be just for these Olympic Games in Paris.
na nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä hwainä wa å må thä nä maå ndå maingä må no makoretwo makä arä rä rio ma mä rå rå ngano andå makä regana na kä ndå gä gwä two finance bill kana watho wa kä gä na andå aingä må no makä regana naguo må thenya wa rå cio nayo mbeå njä thä ä gathiä na mbere na kwä rwo makeni atä no ä gå korwo ä gä thiä thä iniä wa mä rå rå ngano ya må thenya wa rå cio thirikari nä yarä tie andå aingä nä mathiäte na mbere na kwaria karibu sana Muthoni uko asanti sana ona nä gwä tä kä ra gå ka tunanä njång'wa hwainä wa å må thä geithie roreri nä ndamå geithia må no eroreri a Inoro TV ceceni twendete ceceni itå na ndehoke atä o harä å wä mwega na nä å rakä menya å rä a kå ragä thiä rå cio koguo tå raba tå tikä rä handå hanene nä getha tå kä rore maå ndå maya ma bå rå ri witå rä a megå ikara o må ndå nä arorio itemi rä rä a å ngä hota kå nyita na nä getha tå thondeke bå rå ri witå akorwo wä må tarani tara andå akorwo wä må teti tetera andå na kä hoto akorwo wä mbeå njä thä å kä ra rå ä rä re bå rå ri waku nä tondå o må ndå ena itemi rä rä a angä hota kå nyita nä tå kå ingä ra hau må no ona haåkorwo andå makä rå ä rä ra bå rå ri no aciari aingä nä morotete thirikari na må no makä ria makorwo makä orota ministry ya gä thomo atä aingä ao mokä rire ndå mwe wao rå cinä rwa må thä gå kora SMS ira ra mwana waku aingä makoria nä thirikari ĩtarĩ na mbeca cia gå korwo ikä kä heana cia gä thomo kana nä mä rå rå ngano ä no ä koretwo kä teng'eria andå gå kå uma nä atä midterm yo ADU either mũico-inĩ wa wiki ĩno kana mwambĩrĩrio mwa wiki ĩno ĩngĩ ĩroka no uma nĩ atĩ cukuru citirĩ na mbeca tondũ thirikari ĩno twĩ nayo ndĩnatũma mbeca macukuru-inĩ na mwarimũ mũtũmĩre mbeca nĩ njugaga kaingĩ agatũrũnga agatwĩra ĩhĩ niĩ nĩ ndatũmĩirwo kana niĩ ndaricivire no kuma harĩa njikarĩte nĩ atĩ tamu ĩno yothe arimũ gũtirĩ mbeca ona teni matũmĩirwo mbeca last term na nginya ona matiatũmĩirwo ciothe koguo nĩ ndĩramenya arimũ nao no marateta na rĩrĩa kwĩna mahĩngĩca ta maya kana rĩrĩa tondũ ciana ici ndiũĩ kana nĩronire ka video karathugũkaga ciana nini ona cio cingirĩte maũndũ-inĩ maya ma maandamano rĩrĩa maũndũ maya mekuo bũrũri-inĩ ona cukuru-inĩ maũndũ maya marĩ okuo na rĩu rĩmwe arimũ no makona atĩrĩrĩ handũ hana no ndĩrathiĩ na ciana ici rĩngĩ nĩ marenda nĩ ndĩramenya kũrĩ macukuru ona kũrĩ macukuru merĩ maranyandĩkĩire last term I mean like a week ago kũnjĩra rĩu rĩ nĩ tũtirahota kũmahe mũgate na nĩ ũramenya ciana ici ndũngĩcicenjeria ũcihe ũcũrũ gwĩ kwa mũgate tondũ nĩguo gũthũka rĩu koguo ona amwe no marakenire mũno rĩrĩa kũratukire cukuru cihingwo nĩgetha andũ mathiĩ maikare mũciĩ mathĩna maya magĩkora andũ rĩ matigakore matigoke macukuru-inĩ na nĩho nĩ njĩraga kwĩra thirikari atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mamwe matarĩ ma mathako ta ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ bajeti ya last financial year nĩyo tũrarĩrĩria ũhoro wayo na mwaka ũkirie gũthira financial year is coming to an end mbeca cia ciana rĩ mwatwarire ku to mũtinagĩcitũma macukuru na mbeca nĩ ciatengetwo bajeti-inĩ ya macukuru mbeca cia ciana rĩ ciĩkũ mwatwarire ku na kũngĩkinya atĩ mũtigũtũma mbeca cia cukuru rĩ nĩ atĩ ũngĩ wa bata bũrũri-inĩ wa Kenya mũgũgĩka kana nĩkĩ ũikarĩte thirikari-inĩ ũgĩka angĩkorwo ũndũ ũrĩa wehĩtĩire gwĩka atĩ nĩ gũthingata kĩhoto gĩa ciana icio gũcithomithia gũtũma mbeca tũrutĩte igoti ithuĩ na mbunge ĩgaikara thĩ ĩkauga mbeca ici nĩ cia cukuru rĩ gũtũma nĩ kwa mũrema gũtũma gwake mũrema rĩ mũtikĩrĩ arimũ meke atĩa arimũ rĩ mũrenda meke atĩa arimũ matigũikara na ciana matarĩ na mbia aciari matirĩ na mbia mũrenda gĩthomo gĩkĩ gĩthomeke atĩa niĩ no nyende mũno ona ti minister wa gĩthomo to niĩ nĩ njũĩ mũthuri ũcio ndarĩ na tiwe ũĩ kũrĩa mbeca irĩ tiwe ugaga mbeca igatũmwo rĩ kwĩ mũndũ ũmwe wehĩtithirio bũrũri-inĩ wa Kenya etagwo president wa bũrũri wa Kenya no ndĩrirĩrie mũno ere andũ atĩrĩrĩ tondũ ndegũtũma mbeca cia macukuru rĩ nĩkĩ kĩngĩ gwĩka kũngĩkinya mbeca cia free education mũndũ gwĩtwo Njenga ngwenda ũmenye atĩ free secondary education nĩ ya 15 years ni 15 years old tindu mugeni turoria mundu ati eke tindu mugeni systems cieho structures cieho na mbeca ni citumitwo miaka 15 thaici ri ndiroria atiriri na nikio rona nginya frustrations ciekuo na andu free primary education ni ya miaka 20 it's a 2 decade old project tondu gutuma mbia ri na no warugama ngari iguru uga arimu matikarihie ciana mbia ri githomo giguthomeka atia
coka gutire mundu tuaga gwa kenja mabuku gutire mundu ratua gwa kenja mabuku mau mothe rikuguru maguragwo riu gakora atiriri ginya arimu ona mena very hard time na ni maraigwa magicakaya tondu riu ni kurigwa atiriri megwika tena ciana and they are committed to results tondu he macukuru mamwe tari cukuru ngithita cukuru wa Alliance kana cukuru wa Mangu ni andu matangiguithia standard yao haria maigwitwo ginya uigiririki mwarimu ni araigwe na uigiririki ati mwana uyu aigirire gukwena max magana mana iyo ni A mwana ucio exit behavior yake no muhake korwo A riu koguo ugakora atiriri ni tukorwo na conversation na nikio ndirakenera muno haria turi thiini wa bururi witu wa Kenya muthenya wa umuthi tan tukorwo na conversation turi atiriri ni maundu mariko imafata maria tubatie gwika yani neta gwaku nyumba ati gutakorwo na shaina mugate rucini ri muthenya ucio ni ukuona ta gwatindirwo ni tuyuria atiri bururi uyu witu wa Kenya angikorwo nginya mbia cia ciana cia cukuru tutigotumari cukuru ri ni ati ongi tungihota gwika angikorwo mubango turakorire wa miaka 15 mubango mukuru wa miaka 20 ni twawiga thi wothe tutigotuma mbia tutikwariria arimu tutikwariria ciari tutigwika atia tugwika atia na thiini wa kigena ru tukiingira ona thiini wa kigena giki tondu magikiaga gutuma mbia ni tondu gutire thiini wa kigena giki kirarurunganirwo mirurungano eno na muno makiria riri turari horo wa groove to Gen Z ni mekuota kumesustain ni mekuota guthie na mirurungano eno ginya itwike sustained thiini wa bururi uyu jegareke gwire gutire kindu kiruta marakara matukuya tondu gutire kindu kirutite ciana icio nyumba gashire bara tiga marakara marakara makuona atiriri we wanakorwo university ona ni ndakorirwo ndi university na ni ndiraririkana aria twathoma university ati nie baba andu magacukuru itari na mbia aya ciringi 500 cia kunduta mucii ginya Eldoret tondu niyo ni ndaheo kindu gitagwo help hindo twamitaga chacha no riu wakinya cukuru ri ugakora chacha ndatumite na ndaramwariria ndaramwira gatumari kana gekate riu we cukuru na nduri mbia na muri aingi mwicia na 7,000 mwe cukuru na mutire mbia riu twarurunganaga tugathie post bank na tutiarurunganaga ni kwagana twarurunganaga ni tondu wa riri tondiriri na ndiona mbeca ingi ciringi 500 cia kunjokia gwitu mucii thubukia ngagithi ngaikare mucii kuria ingi kiria irio gutari na garamari de cukuru ni ifatie kuria ni ifatie guthi rucio kirathi no gutire mbia ni matukuya makuyuria atiriri uyu nake chacha na ni amenyaga gukahinguru tariki 5 ri aga gutuma mbeca icio niki ugatuma ati ni twathiaga tuka demonstrate town tukanyitwo tukaikio thiini na ndu kumaka tondu no ikio thiini ni ukuria thero we ku ni ukuria na ni mukahinguriro riria students magoka matukuya na nikiona generation ino itahura mbica tondu thirikari no ni augire ni ya restructure maundu ma funding ya higher education ri riu ni maundu matamenyekaga ati neigana maheo help na maheo cigana na umuthi wa heo ngiri 32 kana wa heo ngiri 24 hindi ciana ici cia university ciena thina fiu toni ndramenya o uguo tanie baba ahea ciringi 500 na ndanahe 500 ni kunyima ahe to ndari na ingi ndari na ingi thaici turari uguo jenga kwi mwana uhana uguo university umuthi thaici ndari na nyeni cia kuria rucio na ndari na kindu kingi na ndari ndungi wa gwika no mundu ucio ri ni arerorera andu aria maikarite thirikari-ini na kona mitugo yao ni ndamenyaga baba ndari tondu kuna ndari na ni matwiraga atiriri nona motiga tukiria tukinywa mai mena cumbi no kamenya ni mamuciari ucio ri ndangiuma na ngiria kuime no ni urerorera andu aya na tabia yao na mitugo yao ati ni president wanyu wa Aisha Ndege eohete tha ya milioni 5 athi kuhoya mbeca ingi kuria mwari na nguo ya ciringi 100 ria cigite kindu ni tuyohe mucibi no tuyohe ithuothe ti andu memwe yohe mucibi na aria angi ni huni ukerora mundu me akuite milioni 20 uguo ati ni acikua athi kuga citaragwo uguo andu makiinaga ni bururi wa andu eri na nikio urona matukuya andu macoceretwo matukuya itahura mbica thirikari ikarite thi igeciria ati ni gutax mugate audacity ya kuga ati ni gutax mugate ni ukuongerera mugate ciringi 20 iguru wa uri uraumaga ugu ni gukwira atiriri mundu ucio meciria make ona matire guku ugacoka ukona ati mundu uri ufatie gukorwo ni wora mucokaniriria na kumu explain la billion rauga ati aramwira atiriri tago mutikuria mugate muri ngwaci
kana nduma ta we uri atiriri uni uri wathi thoko kugura ngwaci kana nduma tondu riu ri twaririe icio irona Nairobi ciana icio irona Nairobi ri nicio atiriri guthi kugura ngwaci haria gucamukia maguta macio na kiri ngwaci iyo igikaigirwo metha-ini ni ambia cigana iyo kuna ukona riu ri kwina andu mahanite nginya mena ruturiko na nio mena responsibility ya gukiria mwana uyu urararira university barabara-ini matukuya ni maingi njega mwana ucio ni agithoma ni athomithio ni aciarike na thina ni athoma aria mabatie gukorwo makimukreatira opportunities cia mawira nio maraskuonda nginya the few opportunities cibatie gukorwo cigicreate magacianaga na magacianaga tu biu tondu ariri ni thirikari iriku responsible igikorwo na tax system ira fluctuate ati umuthe touga urucio ungi gutire biacara cingithrive na ona andu aria ngimeroreire investors ira twetereire nigetha moke ma set up guku kambuni guku nigetha mwana ucio urathomithio ni ithe na nyina na thina muno engineering one wira akerwo atiriri ni uria urugamirire budget ati ona kungira makenya ri matithi maige kambuni icio Tanzania mokage ukona that level of carelessness na insensitivity tondu we na mwana waku muria honu mukariganirwo nie njikagia kura kana ucio ndaikeirie kura ekenjuge atiriri tondu ngirora generation Z no iraumira tondu ithuĩ twe hau kamera vere na nginya aciari ungigwa makiari horo wa aciari ao ni ukuigwa andu aya matikenetio ni aciari ao tondu aciari ao matioya ikinya ria gwika undu no riu ni marauga atiriri hithu ni tugukira koguo hari uhoro wa uria ndaikeirie kura na nie ndaikirie kura no wina thina haha mundu ria wina thina munene muno niwe kwanja waikeirio kura tondu njegani ni ngukwira undu mwe wa thina na nie ndiaikeirie thirikari no iho kura no rimwe ni ndiikiraga iratu-ini cia andu amwe a aria maikirie kura ni andu acio kuri andu mendirie mwihoko muno kuri andu mendirie mwihoko fiu na andu magiciria riu ni hingo na turoka gwikura riu ukona nginya thina uria mundu enaguo we mwenyewe no utume hihi ri uheneke tondu kuna andu ni mendeirio mwihoko mundu wa boda aga akoyo eko atia agwatuika kakaheo ngari gugathiete gugatete mwihoko ni wendirio muno na mundu wina thina ni muru tondu gutuika mundu wina thina gutiri mundu atangita maitu we muheani wa ndeto iciri we mutongoria ri na ni ndiramenya in the broader landscape no muhaka twaririe horo witu ithui aikia akura uhoro wa kuyuria atiriri character ya mundu uyu ndaikiria kura ri ihana atia ni mundu ingihoka nie mundu maria maraugwo ma mundu uyu ri mahana atia tondu ariri aikuru turite we muiciri ndaguikiria kura ndigweterera ndugucenjio tuike muhunjia aikuru turite we mundu hano ndaguikiria kura uingire ofici ndugutuka aikuru turite we wi mundu utaruagirira ihoto cia o mundu na nie njukaga kaingi ngauga wira wa ubunge ni wira ona muno makiria wa kuruira ihoto cia o mundu tondu korwo twina bunge jega bunge hana tandu akoigiwa wa mwereme bunge-ini teo kaliba teo ya andu na angini mareyumire turona mundu tagathoni wa mucomba mundu hurirwo kura na kiama giki no akinya kou ni mundu wina msimamo wa kuga ehe ati nie ndi haha nigetha ni nie maitho ma andu aitu maitho ma andu a Gatundu no kurikana na uria tuthiete tukionaga tuthiete tukonaga tiriri siasa ni ciukite cikaingirio koroku muno ukaurira mundu kura wiciritie ni mundu mwega muno andu makaheneka no akinya haria ugatiganiria andu acio no kamatiganiria kuna na nikio turonirie atiriri ati mubunge uthuritwo ni andu no ahure kura biru irauga atia ati tuyohe mucibithwi no abunge acio ri next week kana wiki iyo ingiri ni mararehaga bill ya kwandika CAS CAS guko na kanua kamwe ri mwenyitie mucibi no na kanua karia kangiri twina mbia cia kwandika andu no na tutiendi 22 no twandike nginya andu ona 30 tumahe mamilioni ma mbeca mwanake ucio wikite engineering ri uriciria araigua atia we uthiete na guku Uganda ukagura degree ugoka ukandikwo nayo no kahe wira wa milioni 1 we ona wira wa ciringi 5,000 kana 10,000 stipend tu ndari na wira ucio niki gigutuma anake na airitu aitu matigakorwo na matukuya tutaragitongoria bururi na njira iria ina uigiririki nie ni ngoretwo nao
kuria street ni ndo nie ndi muruiri wa ihoto cia umundu na ndungira ciana ciumire na we otigwo ukomete urire ukimerorera TV ni no muhaka umire no wathikiriria ciana icio maundu maria marauga ni makoretwo magitwirorera ithuĩ na magakorwo mari very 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 frustrated no kuuga ati no korwo ithuĩ uria twarerirwo to nani ndihana mami nake mwana wako nani ndahana tani kurikana no tuthiete uguo no guo hihi freedoms cithiete cikiongererekaga ithuĩ ni twarorirwo na bara nene muno ngono uririkane twikanagio maundu maingi no ungirora tari mwana wakwa na ciari ingi arika riakwa ciana ici cie streets ni ciana citu na ni makoretwo magituria mbona agoro no arera gatwara twakurwo kugia dadi mbona no kiure kiu kia mbona nikio gikiriu urona street ni tondu these are free human beings na ndungota kumera ndugeke kuguo ure turecirigia ati turanga ari uria aciari to magavanirwo no ri ithu twagavanirwo tiguo tuku govern ciana ici no muhaka tukona uigiririki ungi uigiririki wa kirathi kia iguru muno tondu mundu ni arakuria atiriri ni mwoga ni tukwandika CSs kwa muhiano igirira list yo haha okay uri atiriri ta interior for example Mheshimiwa Millicent Omangari ni ugi uri kwa muthemba wa mwanya arehe haha ministry ya interior kana turamubatara atia ni tondu tukimuwi ni tuonete uigiririki wake ni tuonete ugi wake na maundu maria interior ministry ri nikio kagwika maundu ma ugitiri wa bururi ukarugo keyoria atiriri nikio turarora rimwe mutongoria wa bururi tukamuria atiriri ni urakiaria wega kwaria ni ukiri murathime na kwaria no twarora ciiko ciaku na kanua citiratwarana maundu macio meri ni matwarane ciiko ciaku no ri urauga maundu macio meri ni tukwenda matwarane nigetha riri ugitwira twinyitie mucibi tamba winyitie mucibi we mwenyewe ndona andu makiuga atiriri haha mato macukuru iho ya Turukana gucia ni wonire ihana ta kiaga kia nguku na twana twi ku theinie twana ta twedikindo ati tutu ni twana twa Turukana twi guku theinie no murenda ku renovate nyumba ya mundu rume umwe na milioni 600 ma 80 na tikure raura nyumba iyo ndararaja mundu ucio ndiraiwa mundu geraje ati ndaraiganira ndoria ni gugitunguha tunguhire muno ii kana niki kuga atiriri njega twi bururi umwe ni tuikarei uria ithuothe tuikare hamwe na ni ndaigwa Mheshimiwa Kindiki auga maundu maritu muno na ni tukoretwo bururi uyu na tuoneire maandamano macio ciana icio citiri kindu kia mundu cithondekete cithukangitie na no ukorwo ni hihi thirikari ya banga riri kurehe andu nigetha mahure ciana nigetha mone handu ha kuingirira no ni tuikare itwe vigilant ni hinda ritu uria tuganaga Kimathi uria tuganaga uria mahurireire ni hinda this is our third liberation. Asante. Koguo anio a Kimathi aitu ahinda riri. Ni waya. Tugaithie na mbere na kuria muno ona magithiaga tondu bill ino iratokora ithuothe ndaigua andu ingi muno magituria ithuĩ twiha ithuĩ twi mwena wa bururi ati no nginagia bururi uikare wega na ikorwo aria aingi marauga bururi ndũgũikario wega ni bill iyo hau no tukiri muthenya wa rucio we uratwirira ikoni ugakorwo ukiumira guthie maandamano please reke tuikare na thayo hona tugika maundu maria tureka reke tutigakorwo twena uthukangia wa indo kana witeki wa thakame katho nyingi muno murarie thayo rucio rucini ni ngakorwo ndirio haha tugithie na mbere theinie wa Kimuri twina njamba ya wira memerekia witu na njira ya ciiko ni Njoki wacege ngumutiga na mundu ugwitwo Ng'ang'a wa Njoroge na uthunduri itaga Investor 001 murathimo.